Amukira ngeithi mwirori mwende haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi mahinda mangi mega maria tuko tukinyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenyane mariko matinda makihanika ituri itiganite cia bururi. Hihi we watinda atia? Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Atongoria matiganite ya mung'ethaniro kwiranira kunyitana niguo gukainukia President Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027 hindi ya mucemanio wa hamwe muciini wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro county-ini ya Nyeri. Tumekubaliana jameni. Mutongoria wa bururi William Ruto kuria atongoria aria mari unyitaniri-ini wa giuteti gatagati ga kiama giake kia UDA na ODM magwithia urugari wa giuteti na njikanirio cia miario akiuga unyitaniri wina bata gukira ucindani. Ajali iria yagharimu maisha ma airetu atatu na airetu eri ni a family imwe ni sisters. Na aikari ya itora ria Muna Limuru county ya Kiambu gutafania mururungano na kuhinga barabara ya Limuru guthie Kiambu tauni thutha wa andu atatu gukua mutino-ini wa bara uria ucungirirwo ni ngari iria maugite gutwarithagio na thibidi ya iguru muno. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani na mwathiri na njira ciiko ni wa Muyu wa Wahome. Na tukiambire ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritie atongoria aria mari unyitaniri-ini wa giuteti gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM magwithia urugari wa giuteti na njikanirio cia miario akiuga unyitaniri wina bata kuri ucindani. President aritie miario no ari county ya Migori riri amwe a atongoria aria mari kiama-ini kia ODM onanitie dalili cia kwiyahurania na unyitaniri uyu. Ihinda-ini riu president augite ekina aria manyitire itemi njuragano-ini ya mubunge wa Kasipul Charles Were no nginyagia Mike Ogono riri gikuo giki kironeka kurehe ndugamano ya unyitaniri wa UDA na ODM tore Maura wa Ndung'u aratwambiriria. Igongona-ini ria kanitha cukuru-ini wa muthingi wa Kadika Suna East county-ini ya Migori, President William Ruto ambiririe icera riake akinyitwo ugeni ni atongoria matiganite kuma gicigo kia Luo Nyanza, gicunji kinene ria atongoria kiama-ini kia ODM. Icera ria President rigiuka riri atongoria amwe kiama-ini kia ODM mambikite mirugamo ya gucukira kandi hithe unyitaniri-ini wa ODM na UDA, arunao makioya mweke uyu guthonjera aregani na aria maroneka kwaga gukuya murugamo wa kiama. Senator wa Siaya Oburu Odinga na mutongoria wa aria bunge-ini Junet Mohamed magitongoria mbutu ino. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell and we want to move on with our people. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming, Your Excellency. These people have moved on. We know those who are genuinely our friends, and we also know those who are not our genuine friends as a people. If you want to know the body language of Dr. Raila Amolo Odinga, check what UNET is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Mwena-ini wake President uria uroneka kuhiuha kuhoreria ndugamano ino augite unyitaniri wa UDA na ODM uri na uguni munene amuigairia gicigo giki niri gukunjuka wega riria mari hamwe riu ona tukierekera githurano-ini. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao, na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM. Alafu
Kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Were ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrathwo, ndũgamano na mwĩkwanĩro nĩ woete mwerekera ũngĩ makĩria thutha wa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga gũkuruhania gĩkuũ gĩkĩ na ũteti President Ruto rĩu akĩũria honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ gũikia ngono ekwĩrwo na arĩa mangĩkorwo maranyitanĩire nao. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mukana wa president ũkĩte rũhonge rwa borithi rugĩte kwĩrwo na nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Maya mahandĩkĩte rĩrĩa atongoria aya manyũrũrĩtie mũngano wa ateti arĩa marang'ethera thirikari, arĩa maugĩte matirĩ na agenda ĩngĩ otiga wendi wa kũhamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza. Sasa hii nimeona picha nyingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ni new dawn in Kenya. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui. Watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwo nĩ Mwaura wa Ndung'u. Okaidini kau uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ũmũthĩ nĩ anyitire ũgeni atongoria a mũng'ethanĩro Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kũrĩa meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhagũra President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Atongoria ya maugĩte mĩtaratara ya President Ruto ĩcũngĩrĩire wĩici na wĩitangi wa indo cia mũingĩ ũndũ ũmwe na kũhotoma gwa gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Okainĩ kau Rigathi nĩokĩrĩire President Ruto akiuga arahũthĩra njaguti ciake gĩũteti kũnyarara na kwagĩra kĩene ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe. Ukayangaisha serikali yake. Ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu. Tukamwaibisha. Tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. William Ruto, stop thinking that you can lecture us on what we want to do. Wewe fanya maneno yako vile unataka kufanya maneno yako. Wachana na sisi tujipange. Wewe jipange kutoka kwa State House, sisi tunajipanga kuingia State House. Sawa sawa? Usiwaambie ati hawa tukikutana ukabila. When William Ruto, you used to come to Mount Kenya region before the 2022 elections. Wakati huo ulikuwa unakaa hapa kila siku. Kwanza ulikuwa umeanza kuongea hata Kikuyu. Sasa leo watu wengine wakiungana na Wakikuyu inakuwa ni ukabila. Stop it my friend. Na riboti ĩyo na njĩra ndaya ũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria ũrĩa maũndũ matinda kũrĩa wa Munyoro. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ anyũrũrĩtie ngwatanĩro ĩrĩa ĩrehete hamwe atongoria mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ arĩa ũmũthĩ matinda mũcemanio-inĩ mũciĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua itũũra-inĩ rĩa wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu North, Kindiki oigĩte atongoria ciothe manakorwo na ihinda rĩa gũtongoria na gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri no ĩndĩ makĩremwo nĩ kũhingĩria a Kenya ciĩranĩro iria mamerĩire cia ũthii wa na mbere, gũkĩrĩu akĩmoria kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa gũtungatĩra bũrũri. Mtu kumbavu, mimi ni mtu naelewa kazi namna hii, naelewa kuna kila kitu iko na majira yake. Wakati wa kunyoroshana utafika
na hapo tutakutana ana kwa ana, head on collision. Si namna hiyo? Ala. Lakini kuna watu wanapiga kelele mapema na hakuna mtu hajakuwa na nafasi. Wengine niliona pale ati wanatupangia sijui 2027. It's okay, there is no problem. Characters, all those leaders had an opportunity at some time. They had some time to do Kenya for the people of Kiambu, for the people of Gatundu North. They have no time to waste. Na nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje, ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati ya si namna hiyo. So this is the time for work. Hii sio wakati wa kulumbana nani atakuwa sijui kiti gani. Wakati wa ukifika tutanyoroshana na hao wanaume, hata they will not believe it, my friend. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Muigi wa itura ria Muna gicigo-ini kia Ubunge kia Limuru county-ini ya Kiambu ni utafanirie mururungano na kuhinga barabara ya Limuru guthie Kiambu town thutha wa andu atatu gukua mutino-ini uria ucungirirwo ni ngari iria irerikana gukorwo igutwarithagio na thibidi ya iguru muno na ciate mwerekera na gucungirira ikuũ icio. Ni giko kirakaritie muingi riu magiikia ritana kuri honge ciothe cia ugitiri kuigiririka na kugathika watho wa andu aria makoretwo magithie gwikeneria mwena ucio tondu matikoretwo na kihariro makiria makihuthira barabara. Njau ya Kinuthia na riboti ino. Ni mururungano ucungiriirie mihang'o ya uthii kurugama kwa ihinda thutha wa muingi kuhinga barabara ya kuma Limuru guthie Kiambu town. Aria meyoneire mutino uyu kihanika ni mamenereirie uria ngari ikoretwo igitwarithio na thimidi ya iguru. Ajali iria yagharimu maisha ma airetu atatu na airetu eri ni a family imwe ni sisters, na uguo ni tukwenda kuoya mweke uyu twire family icio pole. Ni tui ti undu wa raithi, ti undu munini family gukorwo itete ciana ciao. No undu wa keri no nyende gukiuria matereba maria marahuthira bara ya kuma Limuru guthie Ndumberi makorwo mena uigiriki wa gutwarithia ngari bara, tondu bara ino kindu ta 80% ya bara ino kuma Limuru guthie Kiambu ni muikuruko na ni bara itari bump. Uguo ni turoria thirikari nene na ni ngiaritie kuma ria njiri uhoro ucio ni hurire andu maigana na a thirikari nene na makauga ni meguka gwikira bump bara ino nigetha tunyihanyihie uhoro ucio. Mutino uyu uria kuruhanirie andu atatu aria kurerikana eri ni anyina umwe mekumaga kanitha uria uri mita nini tu kuma haria mutino ucio uhanikiire. Maihuirwo ni mathuguta maingi, aikari ni moritie honge ciothe cia ugitiri kuigiririka makiria hari andu aria othe makoretwo magithie gwikenera mwena uyu kumana na uthaka wa migunda ya macani, amu ni amwe makoretwo magitwarithia ngari uru. Miga uku ni guthaka muno niko muka kuhururwo bica na ti na ni wega no mikoya mekaga matithia irabu iria ciagirwo kunywerwo njohi manyuagira njohi guku kinya makoragwo na ona thaici tungiuma uthii handu hanini ugukora ngari icio cirugamite na guku barabara makinyua njohi. Undu uratumakia muno nundu uraturakarĩtie muno ni atiriri weekend ciothe barabara ici barabara ino ituko ihurite andu strangers mauma from nowhere kugothe moimaga moka kunyira njohi barabara ici mwathikiriria njohi tirio njohi ukakora ni apangite. Hii barabara tunaonanga visa mingi zaidi, watu wanatoka kama Limuru ama Nairobi ama Kiambu huko town wanakuja wanajifinjari na huko mpaka Garana huko juu.
Mutino ni wikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi wa Limuru Mary Gaciĩ na njira ya thimu guku agithingata matereba kugia na wigirĩrĩki makiria niguo kunyihia mitino ta ino. Ningĩ nĩ morĩtie kũgathĩkwo kwa mĩhĩnga ya kũnyihanyihia thimindi ya ngari makiria hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Kĩawaroga na thekondarĩ ya Muna. Haha tũrũgamĩte hena kanitha mita 50 kuma harĩa tũrĩ na harĩa kĩanda nĩho ciana cia Kĩawaro Muna secondary na Kĩawaroga primary cikĩragĩra, ũguo nĩ handũ harabatara hekĩrwo bump na ihenya mũno ũrĩa kwahotekeka. Ona gũkĩrĩ o ũguo, famĩlĩ ya endwa acio atatũ nĩ mahoete kĩhoto kĩao gũthingatwo gũkũ makĩũria arĩa marahũthĩra barabara ĩyo kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Andũ acio mahutio nĩ kathini ciakwa. Ithuĩ rĩrĩa tũkĩenda ta niĩ ndĩ ta mũndũ wa famĩlĩ nĩ kĩhoto kĩoneke. Mĩĩrĩ ya atatũ acio ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Tigoni gũkũ ngari ĩrĩa ĩgerire ngero ĩyo ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ riboti ya kĩeha na tukoria harĩ ya barabara makiria twarithia ngari mũndũ akorwo na wĩigĩrĩrĩki. Riboti ĩyo ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Meru ĩtigĩtwo na kĩmako thutha wa mwana wao ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũringana na ithe Njerũ Maingĩ na ũrĩa ũtumĩte thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thimũ ya mũriũ Dennis Mwenda ĩkoretwo ĩrĩhorie na akinya kũrĩa aikaraga akorire indo ciake ciothe irĩ kuo no gũtiramenyekana kũrĩa we athiĩte. What is important? Maingĩ Njerũ kuma kaunti-inĩ ya Meru atumĩte thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gwetha mũriũ Dennis Mwenda wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa University wa Kirinyaga. Kũringana na Njerũ, kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mũriũ ndakoretwo akĩonekana na nginya thimũ yake ĩkoretwo ĩhoretio. Hiyo siku nyingine akisema asikii vizuri ndiye alisomoka akasema anaenda hospitali. Kutoka kuenda hospitali akasema hataki kukaa karibu na simu, maneno mingi, simu inamsumbua na hataki kuongea na marafiki. Sasa kitu kama hiyo, na yeye ni Mumeru kutoka huko Meru. Kunaitwa Mikidoli. Ili shule ndio anasomea hapa Kirinyaga, ni mwanafunzi. Na hii ndio mwaka wake wa mwisho, yani amalize masomo yake. Thutha wa gwĩkinya nyũmba-inĩ yake akoria indo ciake ciothe irĩ kuo, ũndũ wa kĩrigarĩ kũrĩa angĩkorwo athiĩte ndeto ĩrĩa yagithĩtie famĩlĩ ĩno thayũ. Vitu yote kila kitu na kutobu ni simu tu akuacha kwa nyumba.
Kulingana venye alitoka hakubeba chochote. Alikuwa amebeba tu simu na kutoka Tuesday simu yake kwa off. Juu kila kitu kiliacho kwa nyumba. Kila kitu iko tu kwa nyumba. Hakuna kitu alibeba. Aikari matongoretio nĩ Njũkĩ Gacaũ magĩtarĩria makoretwo makiona mwanake ũyũ itũũra-inĩ rĩrĩ agĩthiĩ thukuru no kuma kiumia kĩhĩtũku ndakoretwo akĩonekana. Mzee wakati alituambia hata yeye amekuja kumtafuta, ndio tukaanza kumtafuta na tukumpata. Alikuwa anasoma Third Year University, anafanya medical engineering, na sasa hatumuoni. Ndio tunasema muda mtu akikuwa anamuona alipoti kwa police station iko karibu naye, ili akipatikana tutafurahia kwa sababu ni mtoto anasoma, alikuwa mtoto mzuri. Arutwo arĩa mathomaga na Mwenda thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga makiuga nĩ aronekanaga arĩ na maũndũ maramũgia meciria-inĩ akĩgiritania thĩna ũyũ na ndugu yake na mũirĩtu. Kaniambia ni kama alifanya makosa. Anasema sijui hayuko in good terms na girlfriend wake. Then akaniambia ati nimtafutie kazi kama anaweza kupata mahali kazi, hayuko ana pesa ya kujisustain. No kuma muthi wa kerĩ agĩthiĩ na ndaigana gũcoka na gũtiga nyũmba yake ĩtarĩ hinge. On Tuesday nilimuonea tu mbali, nilikuwa napita na motorbike lakini hatukuonana, so tangu hiyo siku sijamuona hadi. Family ĩno nĩ ĩhũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus na mwena wa Ngomongo marĩ na mwĩhoko atĩ mwana ũyũ nĩ egũcokereria na athiĩ na mbere na mathomo make. Asai kupotea utoka utotoni wake, sasa hata shule, hata nyumbani hakuwa mtu wa kutembea, alikuwa mtu wa masomo, anaingia kwa meza kusoma kitu kama hiyo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo arutwo makĩria ma 10,000 kuma mwena wa Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa basarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo kũmarũgamĩrĩra mathomo-inĩ mao ma tamu ya kerĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ icio, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ James Gakuya nĩ ateteire ikinya rĩa gũthugundwo kwa watho wa gũkindĩra kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ ya bũrũri, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana nyingĩ ũndũ ũmwe na mũingĩ matũũra-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa basarĩ icio, mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya nĩ ateteire ikinya rĩa gũthugundwo kwa watho wa gũkũrana kĩgĩna gĩkĩ, akiuga nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ ciana nyingĩ o hamwe kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Gakuya akĩũria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake gũkanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa mawoni megiĩ kĩgĩna gĩkĩ kiumia gĩũkĩte. Wananchi wamesema wangetaka hii kiti inaitwa NGCDF kwa sababu hasa ya masomo ya watoto. Hiyo basari ni muhimu sana na inapiga wamama jeki sana, na kumbukeni Nairobi wamama wengi ni single mothers. Sasa tena ukiwanyima basari unafikiri watangojea bwana gani wakuja kusomesha watoto? Kwa hivyo tungetaka kusema hiyo basari ni bwana ya wazazi, kwa sababu yeye anasimamia hiyo nafasi na watoto wanasoma. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ ũkiuga harĩ bata thirikari gwĩcũrania na kuongerera igai rĩa kĩgĩna gĩkĩ na gũthugunda watho wa gũkĩramata. Saa zile kuna affordable housing, peleka vijana wafanye kazi pale. Saa zile kuna TSC positions, peleka vijana wafanye nini? Wapate. So that pia hiyo siku ikifika tuseme huyu alifanya kazi na rais na tukapata matunda. Mũigana wa milioni 50 warĩ cio iheanirwo hĩndĩ ya igongona rĩu. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ, akiuga gĩtibatiĩ gũteanĩrio hĩndĩ watho nĩguo ũbatiĩ kũrũngwo wĩgiĩ kũramata kĩgĩna gĩkĩ. Kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekana kama ya CDF. Si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government. Tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa. Sylvia Wangui, Jiru Mixed Day Secondary School.
Akiaria hindi ya uheani wa basari ya muigana wa milioni 35 gicigo-ini giake Karauri, ona akiatetherithitie bata wa muingi kwiyumiria gutetera kigina giki kiria gikoretwo kiri uteithio kuri muingi matura-ini. Ilisemekana primary school education ni bure, si ndio? Ukienda kuripoti mtoto anaambiwa anunue nini na nini, na kwa hivyo si bure, si ndio? So tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Hii public participation inaanza Monday. Mjitokeze tafadhali, sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Tulisema miaka ni 600. Handu-ini ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti iyo ya Francis Mwangi wa Wawira niwe gututirihira mohoro maitu maitha riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku, no ni gucokereria na maya na mangi maingi ona ciahanda thaa 3 cia utuku. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njĩra ciĩko uma wa Muyu wa Wahome. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.